Thairigio waria ni tukire na ndwaye horo mwega muno ni Pastor Kimunyi. No ni ndina disclaimer handu-ini ha waria tondu kuri andu mamemerekagia maraugaga kurino ati moka guku ni gukanyuo njohi na ndirageria kwira kihenjo gutire njohi ithuona tutiracagia njohi na gutire rutwitanagio nayo. Andu angi metagwo Man Simon nao marauga ati kuu no akurino maroka andu matikanoke na ni maheni moru muno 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 tondu mwana uyu ti wa kurino atheri. Riu ni undu ucio nikio turi guku ithuothe na ni ngukena muno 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 muno. Ndie kana no guku Mondoro andu metwo thoni mokaga na uingi u kana na kuria kungi noguo mathiaga. Ndigwiciria he mukurino uyu waria mutige o tiga uria utanagiuka kuri hathiri tondu ni ukarihirwo hangi. Riu njitagwo Wandaro ndi mukenu muno ni undu wa thoni uyu tondu riu ngiona waria ekwendia ona ni ndi hakuhi kuguranira mwathani arogocu. Riu na kiundu giki ni kiega ni tukwaria na waria njiri uria araigua tondu ti kiundu kiuru. Daniel ni ugwetangirira tondu nawe wagiuka thutha na Ngai no Ngai. Riu na gutikire na uru maundu maya ni mega muno. Rwimbo ruo gwikiraga kibungo kimwe mundu wa Ngai. Naira teso kenete